Demu ya fadhiri ya regishigo inekia obuge kiarari kaunti ni ya Kiambu. Nemo ya kionereri ya gia kuhua kwa mae demu inenyigi kaunti ni eno. Demu ino eria ya jiruo miaka ini ya giri emu ya magana keda mamirogo mwaja na idhano. Ikoreto ikihema kirimai kariare muru deya kikuyuhamwe na ishigo igi mae. Ederi wadua yodhe marina dhena wawagi wa mae kumana na kuhua kwa demu ino. Ihidariri nituri noguati, nitodo nituonete dhini wa iturari ituri yarari. Demu ino ya fadhi haha turuga mete, nehuete muno. Dagike no direka interview no dugamite gatagati ka haria mai magiri gukoro makinyite no riu niturona ati dugamite kuo thiinie uria ni ugwati demu ino ihwite na gikirokia makiria magicunjikia 50 hari igana aria marigicirie demu ino magitaririe ni mabiririe kuna ugwati uri uri kuo maundu magiaga gucenjia ruru rutire wakinya haha no ugwati we kuo tondu tikugate tondu no akimerera ati utingihwa no ruhwe na riu andu manji kugia na thina ni undu ucungiriria amwe ya ikari arari kuhingiriria mai maria mafatie kuingira demu ineno honge cia thirikari iria ibatie kuramata ihumo cia mai ikimenererio na njira nene agitumi gia mai kuhwa haha ni demu cihingiririo na haha gicingo mai makarutwo guku thiini wa Kiambu county magathi kwendio thiini wa Nakuru county kundu kuria gwitagwo mai mahiu hea gima higiriria tutemu tuingi na hau tuwa kureithia, agini maema project. Ige shigo buge kiarari ni kimwege ishigo iriri na ihumonyi igeshi ya mae, aikari magiteta kuwaga kukoroma kigunika na mae maihumoishi. Leari kia mwaka wa 1975, goreto jikarete goko na adorete goko, itego korogi magaragi dihadu, na nekoreto itego tuteithia idwe, tuhana taikari agoko, ni todo mae maya ni mahuragwo magaikurukio na ukianda magathie miana ya Limuru miana ya Ndeiya miana ya Ikambu na kuria kungi igathi gutethia andu ana kuu ati ithu twatwikire nyungu iria irugaga no ndiriaga turutaga wira wa gutethia thigino itu igateithagia andu aria angi muinge ni uthingatetwo kuhanda miti kwa wiinge niguo kugitira njui na ihumo cia mai na njira ya kumba ikundi niguo magakorwo makigunika ni tukuhota guthondeka na damu ino no igie na uteithio munene tuthie na mbere kuhanda miti ino turaheo na turageria muno tutinge kuhe miti iri tondu ndiga guteithia turageria muno na ari korono wone miti kuma 15 guthie na iguru thina uyu uketerere thogora wa mai utanyetwo kwa batira maita 10 ma thogora uri uri kuo thutha wa ruhonge rwa kuramata mai wa arma kwanirira gukinyaniria watho wa kuongerera mai kuma thumuni nginya shiringi 5 o cubic meter Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti ni ya Kiambu jitagwo Wanjiku wa Wanjiku.